thayo nĩ kũgĩa suko ya mateithie okay ni twaina ni 2020 yena maratwirorera kũrĩa Kandara sorry andũ amuciumĩ that nawe takoita gũjĩka hiugaga witũ no kũmategera na mũno nĩ mahoya tondũ Ngai nowe ũngĩhota kũmenya na tondũ yo noyo njĩra no harĩa taramenyaga yaku ihana atĩa. May the grace of God be sufficient nĩ kũrĩ andũ arĩa othe wĩra tukiuga ũguo nĩ anyu mata na ũrĩmi ũtiganagĩra na kawana na marahutia mũrĩmi tutaga wĩra ũrĩkũ? Wĩra nĩ tũrutaga na KTDA bado ĩtigĩranwo national government na itarĩ na negotiation nĩ mũthenya mbeca kũrĩa gĩthambũrani nĩ kwendwa demonstration na ngucanio na andũ amwe magĩtuĩka heart you know na niĩ ngĩthiĩ bunge na ngĩũria kĩũria na ngĩandĩkĩra honge iria cirũmbũyanagia na ũhoro ũcio ya mbere kũrĩa gwitũ ya agriculture kana yandĩkĩra bũrũri nĩ gũkũrorwo na tumai rĩu na ningĩ nĩguo kũrathũ tondũ kũrĩa arĩmi nombu no kinyagĩra nyeki maramenya nĩ tũkoragwo gunia na ngari no arĩ mũrĩmi nĩ wĩra mwaka mũgima niĩ ona thaa ici ingĩkuonia magũrũ tĩragwo na macani makoragwo na ime almost throughout koguo nginya andũ aitũ atumia aitũ na athuri aitũ mena arthritis marutĩte wĩra ũcio mwaka bonus na nĩ wĩgĩrwo mũno nĩgetha kana gũcenjia mũikarĩre wa kuona bona thirĩ raheanirwo ona ndĩngiuma bengi tondũ rĩngĩ ona mũndũ nĩ na gũthomithia mwana no nĩwe gĩthiagwo no andũ arĩa mena mũting'oe mũndũ ta niĩ ndingĩ andũ akangĩ matirĩ ng'aragu makoragwo nayo thondeka mĩtaratara gũthurwo wĩ mũbunge okorwo wathurwo wĩ MCA ta Grace City ingĩhota tondũ kũthukwo na watho ũcio ũngĩhota county ya gũteithia mũrĩmi na njĩra nene gũkĩra kũmũcokanĩrĩria handũ hamwe ndaci manarwa na kũmatua nĩ
na Mũrũri. Nĩ Merĩ na Mũrũri. Ndĩ mwone hitanagia ngauga Merĩ na Kuna. Merĩ nĩ nda. Kĩngĩ tuma bono ndekagwo tondũ kwao kanye mena good duragwo the farmers makinya harĩa ikoneka kagucio igakuo na makonia arĩmi magaikĩrio ro kĩrĩa maraikĩrio. Ũguo nĩ kuonania thirikari ĩno ndĩrĩ na bata na mũndũ wa kawaida. Thirikari ĩno ndĩrĩ na bata na mũrĩmi ũrĩa ũtarĩ handũ hangĩ thaa ici mateithia mũthĩ tu cikuhota maũndũ mao na ũndũ ũcio ti wa mũthenya ũmwe na ũndũ ũcio ti wa gũtengererwo na ũndũ ũcio ti wa gũthakĩrwo. Nge amacani KTDA samono nĩ thirikari na tuone harĩa hatharani ti mĩario mĩtheri. In fact, there's nobody is explaining for this patient. Role mũrĩmi nĩ aga ũguo. You know, kirathi gitire na kiro nĩ tukiheo reke twaye kumathura tukiye na kiro tugiye na kiro cia macani. Harĩ na thĩna ũgũbatara kuunanĩrwo njũng'wa na gũthikanĩrĩrio na arĩa tũgĩthurĩte directors aitũ nao makorwo marĩ ciũria gũrwo koguo nĩ haha nĩ ũri rauma. Kĩhonia reke tũikirie ndagĩka ĩmwe tu tũcokererie nĩgetha tũmũrĩke maũndũ mangĩ maingĩ marathiĩ na mbere Murang'a na national politics. Alright. Tũranie njĩra ĩ mwena nĩ kuoneka is fully digital. By for years, it's for the future. No paper, time updates, customized. This is a and a better experience for you. Download the People Daily. Social media is a double. What are you saying? Social media. Adegoko. Otorigi kan itake kana. Nyumite ukurino-ini. Era goera home ndio soke kireba meni kigoro kuma rute kireba yi ucio mwana magai ni araora meni kindu kia mbere ajirire ndina kira ikono kugucia soke kireba meni I'm a bad boy.
The challenge for this week ultimate prize ne ngiri 100. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre. Nĩkĩo kĩgoco. Inya cia ũtukũ. Kĩgoco live. Ngatho cia nĩ tondũ wa wewe mũthegi wa rũrĩrĩ twĩkereka-inĩ rĩa kũinĩkĩrĩria aranjĩra John Gĩcerũ onake mĩtambo-inĩ thengio ngatho cia mwanya. Okay, Professor na Professor mĩtambo-inĩ na nĩmeragwo na ndĩ Professor tondũ akũndini na ma-Professor Shirokuma Seeds nĩ ndakuona thengio mũno makĩrĩra njĩra mĩtambo-inĩ ongoria mĩtambo-inĩ na niĩ twĩ hamwe ngagĩcokia ngatho namo tũgĩcokereria kaunti ya Mũrang'a hana tĩ ũmĩririkana Grace City ĩno kũigua rĩmwe tũkĩiguaga nginya thirikari cia maũndũ ta andũ arĩa na getha mũtũ o kĩarĩ-inĩ kĩmwe na Mũrang'a kaunti nĩ kaunti njega mũtwarĩte wĩtanĩri kaunti twarana rĩrĩa tũroya akoria kaunti ĩyo mothe maraikaria ngwenda gũcokeria nĩ atũcokeria na nĩ county assembly ndoka kũhĩtũkia nĩ twambire manathari matigakorwo maraha na tarĩu kũrĩa gwitũ Kanyeni nĩ ĩthondekete werũ irathi 12 na kuga nĩ irathi tarae na irathi kawega but most niĩ Kanyeni jidete for example primary school nĩ kĩrĩa niĩ ndathomagĩra nokĩo kĩrathi na ciana nĩ mona kĩruri
kitchen handå hatara ũcio ũranjũria na kũhĩtũkia thiaga hau mĩnanda-inĩ ĩyo tondũ ĩyo nĩ mĩgũnda ya thirikari ground gũikara tũgĩthikanagĩrĩria haha twake kĩ makanjĩra twake thoko tarĩ kwĩra ici twake Kieni makĩnjĩra haha twakĩre na nĩ wa matwĩkĩrire ha tondũ kĩrĩa kĩndũ na kwaria project yoka gakorwo nĩ itũ ithuĩ ta mũingĩ na aikari a kũu ũhoro wa agriculture na wanjũria kaunti ya Mũrang'a tũtwarĩte atĩa naguo nĩ tũnyitanĩire na gavana Irũngũ Kang'ata naguo nĩ tũthondekete mĩtaratara ya kũheaga arĩmi aitũ mbembe fertilizer na kũmagũrĩra irio icio hĩndĩ ciakũra rĩu kũmagũrĩra kiumia gũrĩra bata na ũhoro wa ũhoro ikaraga ũrĩmi na tũkamateithie na vuthe feeder roads tũkanyenya-inĩ na njĩtĩkĩrĩte atĩ mwaka ũyũ rĩu nĩ makĩria iria kũrĩa ici cigũthiĩ kũrĩa Kĩvutha nĩ ndĩ identifyĩte na tũgaikara thĩ na andũ acio tũkerana gaka nĩ tũgũtura gaka nĩ kũrĩa kĩangĩ aranĩria na andũ